Riri arutwo aciari hamwe na arutani marathi na mbere na gũkũngũĩra ũhotani wa kigeranio gĩa KCPE. Kaunti ya Bungoma ndĩtigĩtwo na thutha gũkũngũĩra Waro Makoha Robinson, mũrutwo ũrĩa ũratongoretie guothe bũrũri-inĩ egwatĩire marks 431. Ĩndĩ maya magĩthiaga na mbere thukuru-inĩ wa Moi Commonwealth no kĩrĩro kũrĩ aciari, arutani hamwe na ciana kumana na kuamũkĩra moumirira maria matarerĩgĩrĩire. Hapana wazazi, haiwezekani. Watoto mmekuwa wazazi, mkiona watoto tu mkisaidia watoto wamesoma, you have seen as working, yani inakuaje ifike level ya hata uwezi kusema ati results ati mtoto ati shule ingine walifanya better, they have done, but uwezi ukakompare hata. Murutani munene thukuru-inĩ ũyũ Kevin Wanyama augĩte ndaretĩkania na moimĩrĩra maya, kuona thukuru ũyũ tũire ũtongoretie gĩcigo-inĩ gĩkĩ na rĩu arendekithia kĩgeranio kĩa arutwo thukuru-inĩ ũyũ gĩkorwo gĩkĩrorwo werũ, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ aciari. Kama iko wakubwa ya education officer ione watoto hii malaika ya Mungu hana adia na walimu anabambanana na wazazi, na leo kufika wakati yao ya kuenda shule anakanyangia jini. Sisi nataka ichukue action. Kila mzazi analia, kila mtoto analia, mzazi analia. Jana ilikuwa ni machozi badala ya furaha. Kila mtu alikuwa analia, unauliza aje? Alafu jana kitu yenye tulifind out, mtoto wangu ukiangalia subjects zenye ana perform ndio walikuwa wanamwangusha. Arutwo 398 nĩo maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE thukuru-inĩ ũyũ, na kũrĩa mũrutwo wa mbere egwatĩire marks 365. Thĩna wa meciria ũrĩa ũmagũmĩire kwa ihinda rĩrĩ ũgĩtũma atarani hamwe na atungatĩri kũnyitwo ũgeni nĩguo makũmatirĩrĩra. Tumekuja ili kwamba to rescue this situation, because some of the children and some of the parents, we also want to tell the parents that wapate kutia mti, to encourage their children, to tell them to accept what has come, the outcome. Kwa sababu kuna wazazi wengine ambao wanasema hii matokeo si ya kweli, hii matokeo si ku-expect, wewe ulianguka mtihani so sitakusomesha. Mtoto anaposikia hivyo mtoto anaweza kujinyonga. We want the counselors to continue talking to our learners. They are still in school, they are encouraging them so that at least they understand what is happening as at now. Mũmbunge wa Bumura Jack Wamboka ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte no mũhaka rũhonge rwa kĩgeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC rũingĩrĩre ndeto-inĩ ĩno. I want to ask the Minister of Education to very quickly look into that matter through the National Examination Council, so that we do not disenfranchise any student, any kid in Kenya who deserves better by giving them the results that are not theirs. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.